Kiroto kia Onjoria thoko-ini ya Karatina kiari ati wona mathamirio thoko-ini iria njeru Onjoria ni kwambatira na gikiro kia iguru na gukinyaniria na riu maundu makoretwo magithie mugaru na wendi wao. Marauga ati Onjoria ucokete thi maita matano ukiringithania na hau kabere hindi ria mendagiria thoko-ini iria nguru. Wagi wa mibango thiini wa thoko ya Karatina niguo tumite Onjoria makorwo magitara hathara kuringithania na thoko iria mari ya rugongo. Onjoria no mathiite na mbere na kuuga ati cikaro iria makoretwo nacio na thirikari ya county itikoretwo na umithio o wothe, guko ingi makiuga ni kaba mangicokio thoko-ini ya tene. Kuringana na uria turendagia kuria ri kwari kwega tondu kwari utheri na riu guku ri tuhana ta turi irima ona andu matiramenya mbembe twoka twaita guku ri ni kubutha irabutha ona itingigurwo tondu mbembe ta ici ri to tugitwarire ng'ombe ona ng'ombe ndirakirega. Aria mathiite hathara nene ni aria mendagiria basement guku makiuga indo ciao nyingi ta matunda undu umwe na mboga no gubutha irabutha kumana na uigu uria uri guku. Gitunguru ni kiraguma muno ni heho, karati citu ni irabutha ni heho, koguo ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ muno na nginya gũkũ tũtiraruta burana nĩ ũra kwĩna heho. Rĩu warora mĩrigo ta ĩno rĩ tũbuthĩirwo kũndũ kwa agũri matiraingĩra kũndũ kũna tũramenya nĩ ndũ njũru nakuo. Nyũmba ĩno ĩna ũndũ. Thengia aingĩ ao kuona atĩ thoko ĩno njeru yarĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagumiire marĩ thoko-inĩ iria nguru. Onjoria nĩ maugĩte mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho ndĩmatigĩte kuona nginyagia matangi ma maĩ marĩ o gũkũ marenderia. Wagi wa mibango ugacungiriria wagi wa wonjoria thiini wa thoko ya Karatina na nikio gukoretwo gukigia na ngui mahinda kwa mahinda. Ngiribotera Kameme TV kuma thoko ya Karatina, ni njitagwo wa Ngugi.